Jose Gatutura wabiduri ya kutus mashete wabiduri ya regiji ate waku ama isangoro yako ya kaikongi ndio hewathi ndio hewathi ndio jokeria mbe todo bisa warikia kuo ndangimenya agwetaga tũirio twega ndagakena wabiruri akutis mashete guthinga mureko tuthina mbere kwena tũirio twega guku kajigwa tũirio twega iendere DJ yo mashete akajigwa atata Gatutura supervisor Gachagua Waithaka jokeria mbe tenda kugureire tondu bisa warikia kuo na muthuri Nairobi ndangimenya agwetaga tũirio twega ndagakena mashete the king. Asante. Wapi kelele ya Waithaka Wajane? Atea. Nikumwonia wendo wakwa Itona veririta nugai anyona ngore kainai na nie ndamuona ngagwana nda anyona ngore kainai na nie ndamuona ngagwana nda ali muthenya juma ndeciririe ndimuikie ndimutware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na ciari ndimutware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na ciari thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa inu na kĩũndĩkĩũmbie na nĩngũthiĩ gũkoma na kĩũndĩkĩũmbie na nĩngũthiĩ gũkoma ina Joyce ni akinyire oigaga ngwenda ruracio kana kuwe mwana oigaga ngwenda ruracio mami kana kuwe mwana kare kĩndũ tigano nyina atetagai oiga ngwenda ruracio na gaka no kanini oigaga ngwenda ruracio gaka no kanini thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraikũ na kĩũndĩkĩũmbie na nĩngũthiĩ gũkoma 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 ndũire nyuaga njohi. Wapi makofi ya kila Muraya tafadhali. Muraya tafadhali kuja ushukuru wao influencers kwanza. Asante sana.
Thank you, Mono Deputy President. Na thank you, Mono, our brand ambassadors. Ona in absentia, umwe wale tutagathaga mutu uyu nake wetagwo Samido. Uri utanahota guka umuthi tondu areja wa bururi. Na ni tondu wa gitio kia andu acio othe. Andu akirinyaga ni mwakena. Ni mwakena. Ugai kavagara. Asanteni sana. Jitagwo karago wa Muraya. God bless you. Asante Muraya. Wapi makofi ya Muraya? Na makofi ya Deputy President wetu vile amekatika na sisi. Makofi. Asanteni. Your Excellency, thank you so much for allowing us to have that session. And straight away, without much ado, allow me now to invite the area Member of Parliament, Honorable Githinji Robert Gishimu, to continue with the next part of the program. As he is making his way here, let us be reminded that it is joy Millers Limited Company.